Thina ũrĩa ũrĩ kuo wa wagi wa maguta na thogora wamo wa igũrũ waya gũthira thutha wa President Kenyatta gwĩtĩkĩria rũhonge rwa kĩgĩna kũhũthĩra mũigana wa ciringi mbirioni 34 kũhoroheria mũingĩ thogora wa maguta. Rĩrĩa maguta maingĩra bũrũri-inĩ, thirikari ĩrĩhaga kambuni cia maguta gĩcunjĩ kĩa mbeca iria matwaragĩra mũingĩ thogora-inĩ wa maguta nĩguo maguta matigakorwo na goro. Mbeca ici nĩcio thirikari ĩtarĩhĩte kambuni cia maguta kuma mweri wa Januari mwaka ũyũ, iria ikinyĩte ciringi mbirioni 13. Rĩu mbirioni 34 iria irekereirio irĩ kĩgĩna gĩa kũimbaibia bajeti ikũhũthĩka kũrĩha kambuni ici cia maguta nĩguo thogora wa maguta ũikũrũke. Bũrũri wa Kenya ũhũthagĩra makĩria ma lita milioni 5 cia betũrũ o mũthenya, na rĩrĩa magĩa goro, thogora wa mũtũrĩre ũgathiĩ igũrũ tondũ iganda nyingĩ na honge ngũrani ihũthagĩra maguta gũthondeka indo na nginya ũkuui-inĩ. Ũhurũko ũyũ ũkĩte rĩrĩa ateti makoretwo magĩteta kumana na thogora wa igũrũ wa maguta, mũnini wa president akiuga nĩ kwarĩ na mbeca cia kũgitĩra thogora wa maguta. You actually don't need the supplementary estimate to be able to deal with this. There was already money in the Petroleum Development Fund. Where did that money go? Nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa marahũthĩka gwĩka kambĩini, o mũteti akĩrĩra mũingĩ mwĩhoko wa kũhũthia thogora wa maguta, ũguo kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Rũhonge rwa EPRA nĩruo rũhagĩkaga mũgĩko wa thogora wa maguta bũrũri-inĩ, na ica ikuhĩ kambuni nini cia maguta ikoretwo ikiuga itirathondeka baita rĩrĩa ciekĩrĩrwo mũgĩko wa thogora wa maguta. EPRA yanagĩrĩra thogora wa maguta o mweri, na rĩu mwĩhoko nĩ atĩ kuma tarĩki 14 rĩrĩa yanagĩrĩra thogora wa maguta, thogora wamo nĩ ũgũikũrũka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.